muiritu kana mwanake kana kamwana no kaheane consent ni nditikira gukoma nawe kana ni nditikira ukome nani ni miaka 18 ucio niguo watho wa Kenya wa 2006 Martin wa Janet koguo hindi wakomaga na Ruth wa Mamu 16 ni kwagana waganaga na ni maundu mega matari mega wekaga you are doing something wrong to dikire Ruth wa Mamu na ndimu tutiri twacemania no ndiraria kuringana na uria arutete video cia mtandao ona kadagi ukahaha auge uguo tiguo tondu uguo niguo ugite na cihuire mtandao-ini ati wakomaga nake ene miaka 16 tutieka ni atakinyitie 16 no augire 16 yes mulikosana hiyo ni kawaida ni muturire uguo niguo kukoragwo kuhana na to muhaka mungiaikarie na Ruthi tondu Ruth ici ni ukina bitu wa maitha and we are happy for you, nobody has any problem with that, but thini wa ciana ni hagirire mukorwo mwina understanding riu reke ngwire Martin wa Janet, I want you to know gutire hindi ciana icio cia kucieri cigatuika cia bitu wa maitha uciara wende kana ndukende. Ruth wa Mamu will always remain their mother. Ruth wa Mamu niwe wamanengerire nyondo ciake moge. Ruth wa Mamu niwe wohire ihu na agiciara na agikihira na agiciara. Ruth wa Mamu niwe wamahehire mai meciana nini and all that. Yes, that will never change. Those are facts. Now nyuraugire hau uria thori ciugaga no uria gugithiaga msembo uria ugaga guciara issue ni kurera. I'm just paraphrasing na Gikuyu. You know, kazi sio kubeba mimba ama kuzaa mwana, kazi ni kulea mtoto. I agree with you. Mundu uria important ni uria ureraga mwana. The question is this: Ruth wa Mamu ni kurega arega kurera ciana ici tondu hatikire handu urakionani wakiuga yaca ni ndanageria guteithia nyina wa ciana ici ciakwa, ndanageria guteithia my ex, ndanageria kumuria turere ciana ici wega tumarore, ndanageria kumuthaitha oke acio ya gaikaraga nacio weekend kana holiday, ndanageria ndaneka atia no ndendaga ni arekaga. Have you ever presented that evidence? Tondu urawe kwa mtandao na ni urakenda gukionania uria kiri muru ri, have you got that evidence ya kuga ati wanageria kumuthaitha oke arore ciana ciake akarega?